Ngwatanĩro ya mawakiri bũrũri-inĩ LSK yugĩte no nginya kĩhoto gĩthingatwo kĩa arĩa magurarire kana makoragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa maugĩte maabitha a borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩru. We will seek for accountability from the police with regard particularly command responsibility by the IG. He is responsible for the National Police Service, and so it is his responsibility to ensure that the police act within the ambits of the law. Kũringana na riboti ya ũthuthuria ũrĩa watabanirio kaunti-inĩ cia Kisii na Kisumu nĩ ngwatanĩro ĩno ya LSK ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa Amnesty International na ngwatanĩro ya arigiti KMA, andũ 23 nĩo makuire na wangĩ 41 magatigwo na nguraro. Na gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 28 na tarĩki 30 mweri wa mũgwanja, hĩndĩ ĩrĩa ikundi ici ciekaga ũthuthuria, andũ 16 nĩo marĩ thibitarĩ-inĩ makĩhonia nguraro na mĩĩrĩ 11 yarĩ mocarĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kisumu. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, andũ 107 nĩ mathaitĩirwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ oro kĩu na 41 marĩ na nguraro cia rithathi, hamwe nao kĩmwana kĩa mĩaka 17. Some of the tear gas canisters that were used seemed to ignite fires, and that several people, both protesters and bystanders, were targeted for violence by the police in their homes. Some were assaulted and some were killed. The cause of death so far has been attributed to the use of live and rubber bullets fired at a close range. Some of the victims were picked from their homes by the police, especially within Nyamasaria area. And this includes the case of the minor that we saw that had up to nine bullets lodged in his body. Rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra mĩtugo ya mĩgendere ya maabitha a borithi IPOA rũrĩtio rwĩke ũthuthuria wĩgiĩ mĩnyamaro ya maabitha a borithi kũrĩ mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na rũrute riboti kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Where that IPOA has documented a lot of these violations, and so therefore we have also similarly addressed a similar letter to IPOA to supply us with that information. Oho makĩenda mbunge yũmbe komiconi ĩrĩa ĩgũthuthuria mawatho marĩa maabitha a icigo ici maheagwo marũmĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanaga na mũingĩ mĩrũrũngano-inĩ. Oho mathuthurie kana nĩ kwarĩ maabitha a borithi matarĩ na uniform mĩrũrũngano-inĩ na marute marĩtwa ma maabitha arĩa mangĩkorwo magurarire kana magĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Oho mathuthurie kana rũhonge rwa IPOA nĩ moete ikinya o rĩothe kũrĩ abitha o wothe wagararire watho. Makĩria ma ũguo, maroria amemba a mĩahũ ya Azimio na Kenya Kwanza arĩa makanyita mbaru mĩario-inĩ ya ũiguano makarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru na maiguithanie matacũkia marĩa mabatiĩ kuoerwo maabitha aya. We are ready and prepared to even go to court so that those discussions, if they are going on, we include that as a mandatory order from the court. Secondly, we will Nayo ofici ya thitango cia mũingĩ na rũhonge rwa borithi rũrahinyĩrĩrio ruere makinya atongoria na andũ angĩ arĩa maracogera ngũĩ kũhetũkĩra nenda cia kĩrĩu. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.